Marĩtwa makwa njĩtagwo Ndũng'wa wa Mbũi na ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Banana, na nĩ mũkũririkana na mwaka ũcio ũngĩ finance bill yekĩrirwo igoti rĩa nyũmba, na rĩrĩa gwathire kwarĩrĩrio rĩgĩtuĩka atĩ nĩ rĩatinio na gatagatĩ nĩgetha maũndũ macio mangĩ mahĩtũke. Na noguo na mũthenya wa ira kũrekirwo. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno mahithanĩtio thĩinĩ wa finance bill. Kwĩna fuel levy ya ciringi 9 harĩ o rita ya maguta, na maguta mangĩhaica bũrũri wothe indo ciothe igĩaga goro, tondũ maguta mahinyagĩrĩria nginya mũndũ ũrĩa ũkomete mocarĩ. Rĩu tũroiga atĩrĩrĩ, mwahaicia maguta, mwahaicia fuel levy na ciringi 9 rĩ, indo ciothe ona iria mũkweheragia igoti ona mĩgate ĩyo mũratũhenia nĩ mweheria rĩ, no ĩkũhaica, gũtirĩ kĩndũ gĩtekũhaica. Ngacoka ngoria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mũroiga nĩ mũrĩchanjaga mũndũ wothe nginya ũtarĩ wĩra, kana e wĩra kana ndarĩ wĩra, mũndũ wa mĩaka 25 nĩ arĩtinagio, nĩ arĩbocagwo kũrĩha mbeca cia health scheme rĩ, mũndũ ũcio arĩrutaga mbeca kũ? Mwĩchanjaga mũciari wake, mũgacoka mũgachanji, mũgacoka mũgacanji mwana, mũciari arĩhĩre mwana na erĩhĩre ciake. Andũ aya mena maũndũ maingĩ mũno mahithanĩtie, na tũroiga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiroiga bill ndĩkahĩtũkio, tũroiga yambe ĩrũgamio, Akenya matarĩrio nĩkĩ na kĩ na kĩ na kĩ na kĩ kĩrongererwo, tondũ maũndũ maya twetĩkĩra atĩ nĩ kwahĩtũkio rĩ, atĩ tondũ mũgate nĩ wagũithio rĩ, andũ aya othe ũngĩmoria gũtirĩ mũndũ ũrĩire mũgate gwake rũcinĩ. No maũndũ ma health mara affect mũndũ wothe. Thĩna wa finance bill rĩ, twĩna thĩna na bill ĩno tondũ taikaria gũkũ gwitũ Kĩamba tũtirĩ na imani. Ũndũ wa mbere, ona andũ arĩa twatwarire kũrĩa mbunge ya gĩbũrũri nĩgetha makorwo magĩtwarĩrĩria, tondũ ũngĩrora ta rĩu ndeto ĩno ya mũgate rĩ, mũgate kararĩ o kaũndũ ga kũhinga Kenya maitho, nĩgetha Akenya maiguĩkane nĩ marehe thĩna, maiguĩkane nĩ mararamika, meherie mũgate, meherie ndeto cia ngari, nĩgetha gũtuĩke nĩ maigua mateta ma Akenya, na nĩ meheria maũndũ marĩa marona mangĩ mahinyĩrĩria. Koguo na njĩra nguhĩ rĩ, ithuĩ ona tũtirenda amendment ya bill ĩno, tũrenda bill ĩno matuĩke a kũmĩeheria, tondũ nĩ ĩrĩa ĩngĩ makoretwo marehete 2023 rĩ, bado bill ĩyo marehire last year rĩ, tũtirĩ tũraiganĩra nayo, nĩ bill ĩtũhinyĩrĩirie, na koguo magĩcoka kũrehe ĩngĩ ya 2024 rĩ, tũroiga atĩrĩrĩ, tũrĩikaria Kĩamba bill ĩno rĩ, ona tũtirenda amendment, by the way, tũrenda bill ĩno yothe matuĩke a kũmĩeheria. Macio nĩmo mateta maitũ marĩa tũrĩ namo. Sema we are not for that finance bill. We are not for it kabisa. Ile ingine ya 2022-23 imetufinya ya kutosha. So we are not for it. Njĩtagwo Paul Kĩng'ara wa Wairimu, ndĩ mũtongoria gũkũ Kĩamba. Tũraiga finance bill, tũtikwenda kuona finance bill hakuhĩ na ithuĩ, nĩ tondũ magoti marĩa tũrarĩha kwa ndagĩka ĩno, magoti mau nĩ maiganu, na andũ aitũ nĩ maigĩte magoti macio matigũka kũhinyĩrĩria andũ aitũ. Ciana citũ itikwaga gũthoma, ciana citũ itikwaga gwĩka maũndũ marĩa mangĩ nĩ ũndũ wa kũreherwo magoti nĩ mũndũ, na mbeca ici ciarogotwo, mbeca ici tũtiracoka kuona wĩra ũrĩa irathiĩ kũruta na kũu na nja, tondũ nĩ moiga nĩ mwa impose tax ya matumbĩ marĩa maraima na nja rĩ. Ithuĩ twĩ ta arĩmi a matumbĩ rĩ, kana twĩ ta arĩmi a ngũkũ rĩ, actually na kĩndũ kĩrĩa kĩratũthumbũra nĩ rĩrĩ, nĩ irio cia ngũkũ. Irio cia ngũkũ is very very expensive, atĩ mũndũ thaa ici ona wĩigĩte tũkũkũ 10 kana tũkũkũ 20 kũrĩa mũciĩ, nĩ ũkuona irio cia ngũkũ nĩ iratũtwara mahenya mũno. Koguo thirikari ĩno twarora bill ĩno ya finance bill, kona kũringana kuga ũrĩa maraiga atĩ mekũrehe, nĩ maracenjirie maũndũ marĩa mothe maracenjirie, nĩ tũrona nĩ kũgeria marageria gũ sneak in, marageria gũ sneak in tũwara tũwara ũguo. No ithuĩ twĩ Generation Z nĩ tugĩte atĩrĩrĩ, nĩ tũramenya ũrĩa kũrathiĩ, na tũtigwĩtĩkĩra andũ aya matũrehere maheni macio menamo nginya kwa ndagĩka. Mũndũ atatindwo kwaria nĩ woni waku ndũkũmenyekana.